Haya, tariki ni nyanya naguo mweri-inĩ wa kana mwaka wa 2024 2024 na nĩ mwĩhoko wakwa atĩ mũthenya waku no gũtwarithia wega kana nĩ ũrairie thayũ no gĩcoka ũkĩroka kana ũgĩũkĩra na njĩra ĩthiranĩte na gĩtĩo kĩnene Ngai kũnyita ũgeni tũregaine nawe ha kiumia kĩhĩtũku na makĩria mũthenya wa Friday na thutha ũcio ngĩkwĩra atĩ tũgũgĩcemania ona Ngai agĩkorwo agĩtũringia weekend ĩyo na hatakĩrĩ nganja iria ho tũkĩrĩ na itũmi ciothe cia kũmũcokeria ngatho kuona atĩ nĩ maingĩ makoretwo makĩhanĩka kuma ituri itiganĩte ona ningĩ na makĩria gũkũ bũrũri-inĩ agakorwo agĩtũeherania kumanagia na mĩtino na koguo tũgakĩmũcokeria ngatho. Mũthenya wa ũmũthĩ arĩ mũthenya wa Monday ya tarĩki 8 naguo mweri nĩguo ũyũ wa kana mwaka wa 2024 Ngai kũnyita ũgeni na hatakĩrĩ nganja iria ho nĩ twakĩambĩrĩria kiumia kĩerũ na makĩria mweri-inĩ ũyũ wa kana na tũkĩambĩrĩria kiumia kĩerũ nĩ ngũkorwo kana tũgũkorwo oro ta mũtugo kiugo kĩrĩa gĩgũgĩkorwo gĩgĩtũhingũrĩra kiumia gitũ nĩ kiugo kĩrĩa kiumĩte ibuku-inĩ rĩa Luka 18 kana Luke 18 arĩ rũgano rũheanagwo na makĩria rwaheanagwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo Jesũ Kristo. Ririkana rĩu tũrakorwo tũgĩkũngũĩra kana maya mokĩte rĩrĩ tũrakorirwo tũgĩkũngũĩra gũkua na kũriũka kwa Kristo mũkũri na koguo akĩheana rũgano na nĩ ngwenda tũtwarane nawe wega ũrũnyite. Jesũ agĩcoka akĩhe arutwo ake ngerekano ya kũmaruta atĩ no mũhaka mahoyage hingo ciothe mategũkua ngoro, akĩmera atĩrĩrĩ, itũũra-inĩ rĩmwe nĩ kwarĩ na mũcirithania ũtatĩĩte Ngai ona kana agatĩĩa andũ. Itũũra-inĩ o rĩu nĩ kwarĩ na mũtumia wa ndigwa. Wa ndigwa nĩ gũkiuga atĩ mũthuri wake nĩ akuĩte na agakiuga atĩ watũũraga athiaga kũrĩ mũcirithania ũcio akĩmwĩra atĩrĩrĩ, ndeithĩrĩria harĩ thũ ciakwa. Mũcirithania ũcio nĩ aikarire matukũ maingĩ aregete kũmũteithia no mũthenya ũmwe nĩ arikire na ngoro yake atĩrĩrĩ, ona gũtuĩka nditĩĩte Ngai na andũ nĩ ngũgũteithia. Nĩ ngũteithia mũtumia ũyũ nĩ ũndũ wa ũrĩa athĩnĩtie nĩ ũndũ wa wona ndaga kũmũteithia egũtũũra okaga gũthĩnia. Mwathani akiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũigua ũrĩa mũcirithania ũcio ũtarĩ mũthingu oigire. Kamũhari ka mũgwanja na ka mũthia, githĩ onake Ngai ndangĩgĩteithĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya, no age kũmateithĩrĩria na ihenya? Kĩu nĩ kĩũria. Koguo rũrũ nĩ rũgano na makĩria rũgano rũĩkaine nĩ andũ aingĩ rwa mũndũ ũgwĩtwo mũtumia ũrĩa watũire arokaga kwa mũcirithania akĩmwĩra ndĩrenda kĩhoto gĩakwa. Kũringana na mũcirithania ũyũ nĩonaga mũtumia ũyũ ta atuĩkĩte na gĩthũngũ kĩndũ tũngiuga nĩ arĩ very persistent na ningĩ nĩ amũgiaga mũno kuona atĩ o rũciinĩ nĩ amũrokagĩra no mũtumia ũyũ nĩ augĩte atĩ ndigũkua ngoro nginyanagia ndigĩrĩre atĩ nĩ ndona kĩhoto gĩakwa. Na mũthenya ũmwe wa mĩthenya mũcirithania augire nĩ ngũgũteithia na ndamũteithagia atĩ nĩ ũndũ wake kana kĩ no ĩndĩ amũteithagia nĩguo atige kana amwehererie kĩrĩa tũngiuga nĩ gĩtango. Na nĩho Kristo akĩaria na arutwo amũria kamũhari ka mũgwanja, githĩ onake Ngai kana kamũhari ka ithathatũ gakiuga atĩrĩrĩ, Mwathani agĩkiuga atĩrĩrĩ, nĩ mũigua ũrĩa mũcirithania ũcio ũtarĩ mũthingu oigire. Ririkana atĩ mũcirithania ũyũ ndetigĩrĩte Ngai kana ndetigĩrĩte mũndũ. Nĩ andũ arĩa tene tũngiuga atĩ mũndũ wothe wonaga wĩna hinya kana wĩna kĩndũ wothe ũrĩa endaga gwĩka kuona atĩ nĩwe warĩ mũcirithania na acirithania o ta mũthenya ũyũ wa ũmũthĩ marĩ andũ anene mũno matukũ-inĩ mau ma hau gatene. Na koguo mũtumia ũyũ nĩ augĩte atĩ niĩ no ngorwo itarĩ na ũndũ ũngĩ kana no ũmenyo ũngĩ mũnene no tũgakĩrwo atĩ mũcirithania kana mũtumia ũyũ nĩ enyitĩtie na agakiuga atĩ nĩ egũtigĩrĩra atĩ mũcirithania ũyũ nĩ amenya atĩ ona angĩkorwo wĩ mũnene nĩ kũrĩ Ngai matu-inĩ. Na koguo kamũhari ga ithathatũ na mũgwanja na karĩa na ngwenda ũnyite nĩ Kristo agĩkĩũria arutwo agĩkiuga atĩrĩrĩ, Mwathani agĩkĩũria atĩrĩrĩ, nĩ mũigua ũrĩa mũcirithania ũcio ũtarĩ mũthingu oigire, githĩ onake Ngai ndangĩgĩteithĩrĩria andũ ake arĩa mamũkayagĩra ũtukũ na mũthenya. Ndenda tuoye scenario na makĩria mahinda kwa mahinda rĩrĩa tũkorwo tũkĩgũmĩrwo nĩ ũritũ wa mũtũrĩre na ningĩ tũgakorwo tũkĩyũria gũgũcoka
ati rucini ruru we wiguite to gukua ngoro we wiguite to gukinya muthia we wiguite to kaite na gutiri undu urahanika kiugo giki ni giakwa na no giaku ati agikorwo Ngai no aigue kana agikorwo Ngai ni guteithiriria andu ake aria mamukayagira utuko na muthenya no age kumateithiriria na hinya koguo agiko mutumia ndanogire guthi kwi mucirithania gitigirira ati na mucirithania ni mundu wa thi koguo mucirithania amuteithagia niguo amweherere ni wega na ithuĩ tugakimenyaga ati ni kuri Ngai matu-ini uria tungikaira mahinda o mothe na ni gutwika kana ni gutwika wa gututeithagiriria koguo na gitio kinene hau riu nie niho gukorwo ngikira gaturumo kindu gigwitwo kiugo kia muthenya wa muthi gutige na kio wiki kindu gigwitwo meditate on the same ari kuma ibuku-ini ria Luka 18 na ni rugano ruru kana ni rugano rwega muno rukoragwo rutariirio hau Ngai kuona ati mundu wa thi no mukaire wiciritie ati ni guguteithia no eguguteithia umweherere na ningi uteithio wake ndungikara no uteithio wa Ngai ni uria tugaga ni wa tene na tene na koguo kiu nikio kiugo kiria gukorwo gitutongoria na makiria muthenya wa umuthi ona ningi tukiambiriria kiumia giki tikira riu kwania na ithuĩ kuri mwena wa Facebook @Muthingi TV mwena wa YouTube ni @Muthingi TV ni twambiririe tabarĩra itu ya muthenya wa umuthi mahinda mothe ni nawe twacemania na njete Kariuki wa andu ati ni ngwitika good morning. Haya na riu tukiuma riboti-ini iyo riu tuingire kuria ngathĩti-ini na makiria tukimenye maundu matiganite uria maragithi na mbere na kwiriungana uria bũrũri wa Kenya ukiraire ngathĩti ya The Standard horo wigie kindu gigwitwo the cost of being Kenyan ati ni kwirikanite na kana page ya kiri na ya gatatu ni tarĩirie ati riu ngarama ya gwitwo mu Kenya ni onekanite gukorwo ikiongerereka yongererekete kumanagia na ki mbeca iria ikoretwo kirengwo muingi kuma kindu gigwitwo NSSF kindu gigwitwo SHIF kindu kiukaine kana marihi matiganite maria monekanite gukorwo mongereirwo na njira nene oho ngathĩti ĩno ni gatariria na njira nene uhoro wigie ngarama nene ya kuongereka kwa ngarama ino ya muturire ni kumanagia na mawatho maria mekĩtwo ni thirikari kindu gigwitwo national ID kana kuoya kindu gigwitwo gibande tene kana thirikari ni hituku undu ucio wari kana niho tungiuga wari free na riu undu ucio riu urikitie gukinywo 300 mundu utete gibande giake arihaga igana rimwe riu arariha ciringi 1000 kindu gigwitwo birth certificate wa kindu gigwitwo kihana kiriga ona ningi ruo wa gutwika mundu ngitwo mu Kenya Raila get AU bid boost in West Africa tour mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni athiete ru na mbere na gutabania kindu gigwitwo ti campaign ciake na makiria ithwiro ria gitaru kia Africa uhoro uyu kamurikwo page-ini ya 5 uhoro ungi uthiete na mbere na kumurikwo na makiria na njira nene. Let's live within our means. Ruto plea to medics. President William Samoei Ruto oritie marigitari rekei tukorwo tugikara kumanagia kana tukorwo tugikara na methingi ya uria turi na uhoti witu tigai kuga maundu maingi no reke tuikare kumanagia na methingi ya haria tungihota. Ngathĩti ya The Daily Nation Uhuru political traitors mundu gwitwo former president Uhuru Muigai wa Kenyatta ni arutite na njira nene kana agakiuga ati uteti wa bũrũri wa na njira nene uhoro wigie neglect by state leaves education sector in private hands. Uhoro uyu riu ningi wigie kindu gigwitwo sector ya mathomo kamurikwo na njira ithiranite na riu ningi we cannot afford to pay you Ruto tells doctors tutingihota kumuriha ucio ni President William Samoei Ruto na ngathĩti ino ya The Daily Nation ni ngwambiriria nayo na ni ati President William Samoei Ruto riu muthia ni onekanite gukorwo agikiaria ndumiriri iria tungiuga ati ni thutha wake gukorwo akirite gwa kahinda ka wiki 3 na ni kumanagia na mugomo wa marigitari guku bũrũri-ini uria urakoretwo githi na mbere na kuongerereka na riu ningi riu President William Samoei Ruto ni agithite na mbere na kuga ati bũrũri wa Kenya
nduri na mbeca cia kuriha andu aria tungita ni arigitani maya mokite thikũ nyinyi tu thutha wa atongoria kuma miaho itiganite ona makiria. Atongoria a makanitha kuria President William Ruto atige gukirira arekanithini wa AIC Fellowship President William Ruto gucia ukuni kaunti-ini ya Uasin Gishu nerugire ati marigitari oro hamwe na ndore tugiuga ni clinical officers gwata laboratory technicians ni mathiite na mbere na ukorwo magiconsider andu amwe a bata muno no gakiuga ati hari bururi uri thaa ici ndungihota gukorwo gikinyaniria ngirimiti iria magithiite na mbere na kuga ati no muhaka ikinyanirio. President William Ruto nethite riu na mbere na kuga ati mugomo uyu wa marigitari no ria wambiriirie mweri-ini wa gatatu nonekanite gukorwo ukihutia na njira nene sekta ino ya ugima wa mwiri. Riri mathiite na kana riri nao ambunge mathiite na mbere na kuga ati Susan Nakumincha no ria niwe minister wa kindu gigwita ugima wa mwiri guku bũrũri-inĩ ni akoretwo akiaga wigĩrĩrĩki kumanagia na wira wake. Gukiri uguo mendekithia ma marigitari ni mathiite riu na mbere na kuga ati no muhaka makinyanirie ngirimiti iria mandikaniire na makiria mwaka wa 2017 G Atela ni ugite ati kindu gigwitwo mishara yao ni ya bata muno na koguo gakiuga ati thirikari ni ikoretwo ikionekana gukorwo ikihuthira mbeca na njira kana njira iria itagiriire guku makiuga ati agiko mbeca cia mahuthiro matiganite ni ironekana niki gigucungiriria mbeca cia marigitari ikorwo ikiaga. Gukiri uguo president ni ataririe ati bũrũri wa Kenya na makiria thirikari yake ni gukorwo gikiandika marigitari 1,500 aria tungiuga ni interns na aria mareheagwo kindu gigwitwo stipend kana mbeca nini o ciringi 70,000 cia kumateithĩrĩria gwa kahinda ka mwaka ũmwe mbere yao makoretwo makiona wira kana mbere yao makorwo makiandikwo ni marigitari guku bũrũri-inĩ. Gukiri uguo president ni ugite ati gukinyiria riu bũrũri wina capacity ya kuriha andu acio 70,000 and I quote, we are going to absorb all doctors to pay them a stipend of 70,000 a month as we plan to employ them when resources will be available. End of quote. Ucio ni President William Ruto arakire na andu matiganite ari hamwe na First Lady mundu gwitwo Mama Rachel Ruto, Governor wa kuria Uasin Gishu Jonathan B, nominated MP Joseph Wainaina gatagati ka andu angi matiganite na aria marakire na President William Samoei Ruto. Gukiri uguo kanjo ya magavana na makirire tongoragio ni Anne Mobi wa iguru ni thiete riu na mbere na kuga ati kana ni thiete na mbere na kuonania gukira kwayo iguru huigie marigitari na riu andu moikaine ta abunge magithi na mbere na kuga ati mundu oikaine ta yes wa mwiri niwe Susan Nakumincha nionekanite gukorwo very incompetent guku maikiuga ati nimeukiambika motion ya kumuhagura na kuga ati we ndagwo ni gukorwo ari minister wa ugima wa mwiri guku bũrũri-inĩ. Uhoro ucio nonekanite guthi na mbere na kumulikwo page-ini ya 11 ya gatheti ya The Standard na uguo kana uhoro uyu gacokerwo ati muthenya wa ira president ari kuria kanitha-ini wa AIC Fellowship Eldoret ni arathithina na mbere na kuga ati bũrũri wa Kenya ndukuri handu hega ha gutigirira ati no wari hamarigitari uria magiriire na makiria aria mendekithitio ni KMPD. Gukiri uguo ni ugite ati thirikari ni tanyitwo gukorwo ikireduce kindu gigwitwo the current wage bill kuma 4.2 trillion nginyanagia muigana wa ciringi 3.7 trillion. Maya mokite ona thengia ya thirikari gukorwo murikitwo na njira nene kumanagia na kuhuthira kwa mbeca cia muingi kana kindu gitagwo taxpayers money maundu-ini matiganite. Ririkana kiumia kihituku ni ndakorirwo ngigutariria na njira ithiranite horo yigie kundu ta kuria governor wa kuria Kirinyaga kurirwo akigura giti kia muigana wa ciringi makiria muigana wa ciringi 600,000. Mundu wikaine ta governor wa Homa Bay anake ni akomborete ngari muthemba wa Cheska. Cheska ni ngari iri tongoragia muthafara wa mundu uikaine ta governor ya muigana wa makiria ma muigana wa ciringi 550 na gukirikana ati kuria thingiraine wa yukaita digital smartwatch ya muigana wa ciringi 750. Uhoro ucio wa marigitari ukaheo wari gatheti-ini citu cia muthenya wa mothe page-ini ya gatandatu ya gatheti ya The Daily Nation. No tukigirira uteti-ini ati mundu wikaine ta former president Uhuru Muigai wa Kenyatta riu ni athiete riu na mbere na kuga ati kindu gitagwo betrayers kana
andũ arĩa tũngiuga nĩo athigani makoragwo marĩ thirikari-inĩ no ĩndĩ ona ti kanitha-inĩ ona kana kũndũ kũngĩ. Makĩaria igongona-inĩ rĩa kana akĩaria igongona-inĩ rĩa Epistolical Ordination ya andũ megwĩtwo Lord Bishops elect Simon Peter oro hamwe na mũndũ gwĩtwo Wallace Ng'ang'a no ũrĩa ũrarĩ kanitha-inĩ wa St Mary's Msongari gũkũ nĩ mũciĩ-inĩ mũnene wa Kenya Nairobi. Former president nĩ araugire atĩ athigani that 4 pages hidio kana tene kana thirikari ni hituku arihaga muigana wa ciringi 4,500 riu urariha muigana wa ciringi 7,500 na ucio ni watho gute kana ukorwo ki replace kindu gigwitwo passport wari na passport kiura watanyitwo ukorwo kiriha muigana wa ciringi 12,000 no riu umane ati uririhaga muigana wa ciringi 20,000 Kenya shillings. Incorporation of Trust warihaga muigana wa ciringi 5,000 no riu uririhaga muigana wa ciringi 50,000 ni kindu gigwitwo proposed haya hari mawatho maya uhoro wigi kindu gigwitwo land search na kindu gigwitwo logbook na kindu gigwitwo driving license na kindu gigwitwo incorporate trust. Icio ni indo iria tungiuga ni propose yani ni mendekithia matikinyanĩire no icio ingĩ ciothe ndakonge gutariria hamwe na kindu gigwitwo national ID kana certificate death certificate bururi wa Kenya nginya wako no muhaka riu ukorwo kiriha ni kuga ati maundu macio mothe riu ni watho koguo ni mundu nginya thaa ici uguo turaria marakorwo magikinyanirio na njira ithiranite. Riu ngatheti ino gatariria ati niguo gwitwo mu Kenya muhaka ukorwo ukigerera ngarama itiganite. President William Ruto ni wakorirwo akiandikithia maundu maya gatagati ka maundu mangi matiganite ona thengia yake gukorwo agitabania campaign ni augite na njira nene thirikari ino ni gutigirira ati ni agwithia ngarama ya muturire ari undu umwe na hari njira imwe ya gutigirira ati ni magwithia ngarama ya muturire ni maugite ati horo wigi kindu gigwitwo marihi maria akiugaga ati thirikari hituku ya president Uhuru Muigai wa Kenyatta yambikite no riu agakionekana gukorwo rwimbo ruria ainaga riu tikana rwimbo ruria akuithagia tirwo we araina gwa kahinda gaka. Tukirikireria na ngatheti ni ati President William Ruto ni athithiru na mbere na kuga ati ndekunogerera gutigirira ati ni atabaniria mundu gwitwo Raila Amolo Odinga campaign yake. Page ya 5 ya ngatheti ino igata gukiri uguo President William Ruto ni onekanete gukorwo riu agithi na mbere na kuhurira ndebe Raila Amolo Odinga. Riri Raila athite riu no mbere na kuonania nyota yake ya gukorwo akiyukia gituro kia African Union Chairperson AUC. President William Ruto ni ugite ati ndari na nganja otiga gutigirira ati ona ndege cia bururi wa Kenya na makiria ndege yake ni kumihudira na njira iria yagirire gutigirira ati mundu gwitwo Raila Amolo Odinga ni akorwo akioerera gituro giki gigatabanirio ithurano cia kio mwaka turoretwo wa 2025 na makiria mweri wa February
niguo ona uria gakorwo akiurira agakorwo agithii gwa kahinda kanginyanagia mwaka wa 2028 koguo ni kuga ati Raila Odinga angioya giturwa giki ni kuga ati githurano-ini kia mwaka wa 2027 2027 Odinga no akorwo ati ndagakorwo ballot-ini koguo iyo gakorwo ri strategy imwe ya mundu gwitwo William Samuel Ruto kuona ati mung'ethaniri wake munene akoretwo gwa kahinda ari Raila Amolo Odinga na riu kuga ati Raila ndagakorwo ballot-ini ni gukiuga ati ni kamuhe kindu gigwitwo liwe kana gacira kega thurano ici ni ciatabanio na njira ya uhuthu kuona ati tutingiuga ati ukinyire riu bururi-ini kwina mung'ethaniri munene no ri ungionekana gukorwo akinainia mundu gwitwo William Samuel Ruto noga mundu gwitwo Stephen Kalonzo Musyoka angiarira ndama ciake na njira iria yagirire koguo macio no mamwe ma maundu maria monekanite gukorwo makihetwo wari ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi na makiria kumanagia na maundu maria monekanite gukorwo magithi na mbere uhoro wigie mugomo wa marigitari ndo toguo ndagutariria niguo wonekanite gukorwo hetwo wari na njira nene na makiria riu tutiugo gucoka guthii ati riri a president no ria turaka kana mundu gwitwo Davji Atela ni akiugite ati kihonia kia bururi uyu kina mundu gwitwo president kana anja ya bururi ya mugomo uyu ina mundu gwitwo president William Samoei Ruto na riu gukionekana ati tariu undu uyu wonekanite kuhotoma kana ukorwo kihotoma tondu president arakiugire let's live within our means ni tuikarei maisha maria tungiuga nimo maisha maria tungi afford koguo maundu maingi makuga maundu macio magakionekana gukorwo magiteaneirio gihutia hanini uhoro wigie githomo ni ati uhoro wigie marihi meru ma kindu gigwitwo TVET kana marihi meru ma mathukuru ni monekanite gukorwo makihutia mathukuru ma TVET ni mundu gwitwo Ezekiel Mashogu ukiugite gukiri uguo ni ataririe na njira nene akiuga ati muigana wa arutwo makiria ma 53 na aria maikarie kigeranio kiao gia KCSE mwaka wa 2022 ni matanyite kana matikoretwo makigunika na uteithio wa mathukuru maya moikaine ta TVET ririkana thirikari ni ikoretwo ikiendekithia na njira nene uhoro wigi arutwo gukorwo makiingira mathukuru-ini maya maheanaga kindu gigwitwo kothi cia moko na koguo mundu gwitwo Ezekiel Mashogu na o magithiaga na mbere no ukoretwo na ngarari tiganite kumanagia na murutire wa wira wa mundu gwitwo Ezekiel Mashogu aingi makiuga ati ni ministry no ne thiete na mbere na kumurema in fact ruhonge rwa tifa rukirekereria ndari cio ni ruonekane kana ruthiete na mbere na kuuga ati ni kuonekanete gukorwo kuri na gicanja makinene na makiria ministry Ezekiel Mashogu ru akiuga ati arutwo aingi na aria marikirie kigeranio ciao cia mwaka wa 2022 matikoretwo makiabsorb into the TVET na makiria aingi makionekana kwaga gukorwo magikirira na njira nene koguo macio no mamwe maria mamurikitwo ngatheti-ini citu cia muthenya wa umuthi riu ndenda twambe tuikirie tugicokereria riu ni tugukana ageni akwa tukorwo tukimurika maundu meri na matatu na riu ningi tucoke turanie muthia maundu megukorwo mahana atia riri mundu gwitwo president William Ruto arugire ati let's live within our means ke tuikare kuringana na uhoti witu ne tutige kugeria guikara kana guikara uria tutangihota ni ritana aria gikagiria andu megwitwo marigitari guku bururi-ini akimera ati mbeca iria muraheo itikirai kuiganira nacio na riu nituteire kuma kwi mundu gwitwo Davji Atela na ririkana kwihura githuri gatagati ga thirikari na ruhonge rwa marigitari nundu ucungiriirie a Kenya aingi gwikora haceke ni undu umurikitwo bado ngatheti-ini ni handu itanakonda guthomerana ni ati riu aingi private in fact kurerikana ati riu na thibitari cia private ni cionekanite gukorwo cikiongerera marihi kuona ati haiko urigitani gutire kuria ma thibitari-ini makundu gwitwo public ni gukiuga ati riu kuria private hospitals no ku andu magitwara arwaru ao riu magakiuga ati kana marigitari aria makiri ku magakiuga ati kahua ni keru kwirikanite ati ona andu aingi aria marakua kumanagia na mitino leonekanite kuongeka guku bururi-ini marakua kumanagia na wagi wa marigitari na makiria gukorwo magithaitirwo undu uyu urehetwo tondu riu kuria mathibitari maya tugiuga ni ma public matire na arigitani a gutigirira ati matabanio undu ni amu ni manyitanire mugomo-ini na koguo matwarwo kuria mathibitari-ini ma private gukerikana ati mundu ucio ndagitangikirwo atambite kuriha kindu gigwitwo mbeca cia gukorwo akiona marigitari macio na maingi ni tukorwo tukiaraniria na riu ningi tukorwo tukimenya no uyu wa frustrated former president Uhuru Muigai wa Kenyatta na haria metete andu megwitwo traitors twambe tuikiria turacokereria.
Riria turatura muturire-ini uyu nitucemanagia na maundu matiganite, mamwe magatiga ironda nene ngoro-ini citu na mamwe magatuika rugano rwa gutura ruheanagwo. Ndiria nengeria mwana wakwa iria, mwana ndari na outlet, ndayambirie kuiba. Mwana kiambia kurutira kioro kanua na maniuro. Wathi kirabu no nginya urika uria andu a kirabu mekaga, no wikore magero-ini haraka muno. Konge ni arata matwikirie, konge ni endo aitu, amwe makimenyaga aria angi matekumenya. Kirinde magucagia bangi magoka makanjoherera Muthingi, makahura ngundi ta bag kama bag ya boxing. Weka atia? Sasa sijui nie ndio hau, lakini sasa the end of the day nduri na handu ha kurira. Na nikio nie teri wa Mwangi njenyitetie muthiori gwethana na andu mena rugano rwa mwanya, tugakorwo tuikara thi nao magakorwo magituhe maria manatongana namo. Ni o muthenya wa Juma thaa 2 cia hwaini thiini wa tabarira ya rugano rwakwa guku kwa Muthingi TV. Omodo nyakoragwa na meriria magwetanio na kamucie. No to kamucie tu, amu ni kamucie gathaka na kagemu karia kamuhingagiria meriria magoro yake. Ni kuria kia nyumba ino uri, kana hihi ni waki wa nyumba ino, kana ne indo iria ikoragwo nyumba-ini ino. Ni ithuĩ tũgũteremaga tũgagĩtirũkithia gathabarĩ gaku kumagia iroto na meriria maku na tũgacitua ũikaro waku. Nĩ riboti ĩrĩa tũnyitanagĩra na ataramu a waki, tũgathogorana ũrĩa tũgũbacĩrithia thogora wa mbeca ciaku. Nyitana naniĩ Wairimu wa Kimani guku kwa Muthingi TV thaa 2 cia hwaini tabarĩra-inĩ itũ ya waki na ugemu. Asa. Nanga asa. Karibuni na mkarebe mujire niki kiaga kingi. Pasta. Na ndari uguo tene. Thigusi ona thimu yake ndigikwira ndamehutirie ri. Ni password yekiraga. Maundu tamaya nimo mahagurite ihiko nyingi. Na ithuĩ Muthingi TV tugakurehera tabarĩra ya mwanya itagwo kwiregeria. Ungikona mundu ciana cia nyarara muthu umenye mutumia ucio ni omonete no nginya wambe wamukire mundu hiera thamake o muthenya wa kiumia kuma thaa 4 cia utuku nginya thaa 5 na niĩ Njuguna wa Ngugi. Na wikendi ikiambiriria uko kwa Muthingi TV gakurehera tabarĩra njega yani rwĩmbo #gospel reggae friday. Tugakena tuguthakira rwĩmbo hamwe nani MC Jemo. Yes, wake igogo kamenya ati nitũigire kwa Muthingi TV o muthenya wa Friday kwambĩrĩria thaa 8 nginyagia thaa 10 cia hwainĩ na mutukania wako DJ Kingston gagĩkũrithia mũgithio na nyimbo mwaki nyimbo mwendete request cianyu ciothe gagĩkorwo ngĩcithaka.
kia gutire ngware ebiso nikio na ithue ria nauma ngoini tukiumagara tukeribariba niguo tukahange goko alitafarira-ini ya mwihangeri goko kwa Muthingi TV uguo ni tutambulite kio na weruteri waku miethere-ini nikio tukaga o hau haku wira-ini tukagia giikaro tukamenya uhangaga atia na wanjiriirie atia tekaga indo fundi tuthondekaga indo cia thukuru kuma baby class ngiandikwo ni muthuri wiho andikitwo gibanda kihare rugongo ni o kiumia wa keri cihanda thaa 2:30 nginya thaa 3 cia ogoko kwa Muthingi TV na ni Mwangi wa Murugi Kihoto kiunaga utamugete na kuona kihoto watho ni ufataranagia watho ukoragwo wa guteithia mitugo na mikire ya maundu hari andu othe na watho ugite ni 3 months with full pay ndwagĩrĩirwo gũtwarwo police station kana gũtwarwo criminal court nĩ ũndũ wa defamation na nikio ni nawe tufatie kumenya uria mundu angietha kihoto giake mwana ena right yake na mwana we ni innocent yoto iriko na muthuri na mutumia ai tokoga na indo ikwari watho ni witikiritie ciana icio utigirwo nyitana nani wa irimu wa Kimani goko kwa Muthingi TV thaigire cia hwaini tuthome na tuhiganie ciigi watho amu goko nikuo kihumo kia gutherema University of Nairobi is a distinguished institution of higher learning dedicated to nurturing your intellectual curiosity and pushing the boundaries of knowledge. From state-of-the-art laboratories to modern libraries equipped with the latest resources, we provide you with the tools you need to succeed. Choose from a wide range of programs designed to prepare you for challenges of tomorrow's world. Whether in STEM, humanities, business, or the arts, our strong industry connections and career service support will help you translate your education into meaningful career opportunities upon graduation. Join a vibrant community of scholars from around the world, fostering and lifelong friendships. Book your space now for September intakes. Log in to https://www.uonbi.ac.ke for a wide range of courses to choose from. You can also contact +254 020 491 0000 or email us at pr@ounbi.ac.ke. uri murimi munini na ni urabatara ngwataniro na nyumba ya mohoro ihinda ni riri amu Muthingi TV ni irakuhe mweke wa kwanirĩrithia kimenyithia niguo ukurie biacara yaku na njira nene. Tuhurire thimu kugerera +7 7 572 358 kana utwandikire email ni tv.co.ke ukatutume ndugu na tutirithanie hamwe amu ndugu ni makinya. Your wings just got bigger and better na Lotto. March your 6 lucky numbers na Lotto na ushinde